ndiugite uguo tondu ndiracukuma muno kanitha of which undu twaragiriria ti uhiki na ti gongona ria gucerekea ati no gitiki that wrong uri da expect kanitha no take undu cio sana agenda icio tondu ndingi expect mutumia wakwa ringi God forbid ahuruke kanitha uke guthikira mutumia wakwa undu cio no kona ruo mwingi muno na ndio ingi approach it no rake ndigana horo story ku expect no kinya hau no ni da expect kanitha no uke hindi teno ndita mushirika ura very active na muthuri wa kanitha thina wa kanitha ucio ngina thaa icio uri mushirika ndio mushirika very active. Yes, geithika muno mwira witu okuria guothe uratwirorera uri no muthenya ungi tucerete mucii umwe guku ni mwenda wa Githurai na tukiri guku nigetha tuko tukigayana ko tugikurehera ndeto na ndeto tukwira ndeto yothe ithu no nginya tukurehere uria yakiumiria na muthenya umuthe tucerete gukiri na kieha tondu ni mucii ukigomeirwo ni murimu magiko makiri na mathina maingi na tukite ha nigetha tukigayane kieha nao nigetha tuthikiririe rugano rwao nigetha we angiko wi hau no hote kumateithia no umateithie na njira ĩrĩa yothe ũngĩmateithia nao ni ndimwire njithago Karanja wa Gatua ni handu-inĩ ha Chuma Moto TV na tukiri na andũ aingĩ mũno harĩ ũguo nĩ megũkorwo magĩtambũrwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ta DPP na ndikwenda gũteanga mathaa tondũ ndĩrenda ngorwo tũgĩtarĩrio kwa ndagĩka nini nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ nyambe nengere DPP agĩambe akĩmũgeithia na no gũtũnyitĩra ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni. Thank you very much erori aitu wa muthenya wa umuthi twagiuka o ringi na rugano rungi na ithu tugikiuga twagithwo no nginya tugikinye haria turagitwo nigu tukiigue kiria turagikorwo tugigitirwo mbere nene kaira ngithiete na mbere ni wega ngorwo ngitambura TV ria tukiri nacio ha tukiri na Mururi tukiri na Kikuyu Updates tukiri na DJ Soniem tukiri na Kikuyu Nation na o hamwe tukiri na Chuma Moto TV o hamwe na Kikuyu Star TV tutagote mahinda ri andi yake ngorwo nginyita ugeni ageni aitu na tukwanjia na muthuri mwenye nyumba agikorwo agitwira maritwa arafu ntugwithie kuri mutumia amarito njitagwo Charles Gicira na ni muthuri mwene mucio uyu mutumia wakwa ni Nancy Njeri na Ngai na turathimite na ciana igiri. Yeah, thank you, karibuni sana. Na ni ukugeithia erori itu. Okay, erori amarito njitagwo Nancy Njeri na ni mutumia wa Charles na ndi nyina ciana igiri. Karibuni. Thank you. Maybe kaira tuthiete na mbere no kiambe gututaririo kiruta wira uriku maybe ni wira ndutaga ni wira wa boda boda ndi mutwarithia wa boda boda mucii munene wa Nairobi na ndio mutongoria wa andu wa boda boda ni kuri kiama giathurire ta National Executive Chairman gitagwo Kenya Boda Boda Riders and Owners Association mwaka wa 2022 na gagicokia ngatho ni andu a boda boda tondu na thina undi naguo makoretwo makinyitirira muno tondu ni thina muritu muno gakora mahinda maingi ndirari muno kuruta wira no ni marugamite hamwe nanie uguo ucio ni kwira ndutaga. Thank you. Na mutumia no agitwirira ake kinya ndutaga. Okay, ndiraturite kuma tene wakwa ngoretwo ndi fundi ngoretwo ngituma school uniform iria riu ndakoretwo ngituma kuma rĩrĩa ndatigire gutu no riu kwa ihinda rĩrĩ ndikoretwo ndi wira kuma 2019 ngoretwo riu itarĩ wira na no tukingire direct ringi au niki gitumite ugikorwo utari wira thabari yaku ya gukorwo utari wira yakiambiria atia? Okay, thabari yakwa gukorwo itarĩ wira 2019 ni ndagire kana gaka kanini getagwo Peter 2019 mweri wena niguo ndarathimirwo na kana kau na ndi thibitari ri niho thina wakwa wambiriirie ngikwo CS na ngimo wega o kawaida after kuma CS ri muthenya wa ku discharge ri ria ndokire ndagitari akinjira ni ku discharge niguo ngithi bafu kwihaririria ri ngikuhurira muthuri wakwa Chausi thimu ngimwenda discharge riu ndirihaririria ni akwihariria guthie bafu nigetha riu ngikore ndi sawa ri niguo ngiuma bafu ngingira mubango wa wodi ndonire nduma kuma hau niho thina wakwa wambiriirie. Wonire nduma
kuga atia nĩ kũgwa wagũire kana nĩkĩ? Ndathire kuma ũguo gũthiĩ kũingĩra stairs kũingĩra mũrango wa thibitarĩ ngĩona rĩmwe kwagĩa nduma. Gĩgĩtuĩka ngĩamba ngĩhinga maitho ngĩhingũria ngĩona rĩu nĩ kwagĩa gĩbibiũ ta ũrĩa ũthiaga ũguo na gũkũ kwĩ gĩbii ũkona gĩbii. Ngĩingĩra ngĩiga kĩraĩ ngĩthiĩ metha-inĩ ya ndagĩtarĩ ngĩmwĩra ũrĩa ndona. Akĩnjĩra ndĩrarucire thakame nyingĩ, akĩnyandĩkĩra ndawa cia gũcokia thakame. Akĩnjĩra nyinũke wona ndanyua ndawa icio rĩ no kũhoteke thĩna ũcio wonekane tondũ ndirĩ na thakame ya kũigana nĩ ndĩrarucire mũno. Ngĩkĩandĩkĩrwo ndawa na ngĩ-discharge. Nda-discharge ngĩũka ngĩgũra ndawa icio ngĩcinyua, ngĩcoka ngĩgũra o rĩngĩ o tacio ngĩnyua ngĩona gũtirĩ na change. Ndacoka thibitarĩ magĩthima thakame makĩnjĩra thakame ĩ sawa, makĩnjĩra nĩmarigwo thĩna nĩkĩ. O ta mũtugo mũgeni kana kanini rĩ ũkĩamba gũkĩongithia mwana mĩeri ta 6. Ũguo noguo ndekire ngĩamba kuongithia mwana mĩeri 6. O ndĩrĩ ona thĩna ũcio wa kuona kĩbii ngakorwo ona kĩndũ kĩngĩũka thĩ ndingĩona. Ndarĩkia mwana arĩkia mĩeri 6 ambia kũrĩa rĩ nĩguo ndambĩrĩirie gwetha ũrigiti wa maitho. Ngĩambĩrĩria na kũndũ gĩtagwo Lions. Ngĩthiĩ ngĩrorwo maitho makĩnjĩra matirona thĩna. Makĩhe kiriniki ya kerĩ makĩnjĩra he ndagĩtarĩ ũmwe rĩ rĩu ũrĩa final wa kũrora maitho ndarĩ area njoke thiĩ ndorwo nyone ndagĩtarĩ ũcio. Ngĩcoka o Lions rĩngĩ after thikũ 2 ngĩrorwo maitho ndagĩtarĩ mũnene akĩnjĩra rĩu ũrĩa nderirwo nĩwe final macini ĩyo nĩyo final ya kũrora maitho. Makĩnjĩra gũtirĩ thĩna mahana ndĩnaguo. Rĩu niĩ ngĩcoka mũciĩ tu ngĩikara ndĩmũtukanĩre. Ndaikara ngĩona atĩrĩrĩ reke njenjie at least thibitarĩ kwa gũkorwo maybe nĩ macini ĩna thĩna. Nĩguo ndacenjirie ngĩamba ngĩthiĩ Kenneth Matiba. Rĩu rĩrĩa ndarorirwo kũu ngĩrorwo makĩnjĩra rĩu macini ithuĩ tũtirona ĩna thĩna reke tũkorwo na macini itũ ya mũico. Still onao makĩndora na macini yao ya mũico makĩnjĩra matinona thĩna. Rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa ũcio twarĩkirie nake ũcio wa mũico rĩ anjĩrire maybe niĩ thiĩ kanitha-inĩ no korwo thĩna wakwa nĩ ũgũthirĩra kanitha-inĩ. Ngĩũka ngĩingĩra mũciĩ pastor ũrĩa twathiaga kanitha ndathiaga gwake Thĩka rĩ tũkĩhoya still gũtirĩ change. Ngĩũka ngĩikara ngĩcoka rĩu nũru manjĩra matinona thĩna ngĩũka still ngĩikara o mũciĩ. Ndaikara mũciĩ ngĩikara ngĩona ningĩ njenjie thibitarĩ. Ngĩthiĩ ngĩna haha getagwo Mathare North ĩtagwo Germany Hospital. Ngĩthiĩ kũu ngĩthiĩ thibitarĩ kũu nĩkuo mambĩrĩirie kũhe macicio. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ũguo wothe ngoretwo ngĩikara itegũthondekwo maitho nĩ mambĩrĩirie kũhana ta mararorana. Ndathiĩ kũu makĩnjĩra maitho makwa nĩ mararorana ngĩheo macicio. Ngĩenderio macicio ma 10,000 ma gũcokia maitho raini. Rĩu ndaikara rĩ macicio macio ndekĩra mweri wa mbere ngĩona nĩ hĩndĩ anga kũrathũka makĩria. Ngĩcoka thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ongerere macicio mau 4. Rĩu rĩrĩa ongereire macicio mau rĩ ndaikĩra wiki ng'ima rĩ rĩu ngĩcoka thibitarĩ kiriniki ĩrĩa yaire ngĩcoka thibitarĩ ngĩona rĩu nĩ gũthũkire makĩria maitho nĩ mainamire mũno. Ndacoka thibitarĩ akĩnjĩra njethe 100,000 mathĩnje maitho. Ngĩmũria nĩ thĩna ũrĩkũ maitho menaguo. Akĩnjĩra ndekwenda ciũria thiĩ njethe 100,000 athĩnje maitho. Rĩu ngĩamba ngĩtukanĩrwo kũringana na toni ĩrĩa njarĩria nayo. Ndagĩtarĩ nĩwe wakwĩra ndakwenda ciũria. Thiĩ njethe 100,000 athĩnje maitho. Ndamũria thĩna nĩ ũrĩkũ rĩa njokia anjĩria ndarenda ciũria thiĩ njethe 100,000 oke athĩnje maitho. Hĩndĩ ĩno yothe ũrathiĩ thibitarĩ rĩ nĩ maitho nĩ kuona matarona kana nĩ gũtura? Maitho matirona na nĩ maroranire rĩu. Rĩu ona ũrĩa ndĩrathiĩ kuona nĩ kĩbii no ũrĩa wonaga kĩbii hĩndĩ ya kĩbii gwĩ kĩbii ũguo rĩu ũguo ngoretwo.
riu ndakorwo ngiona kĩbii na kwĩ handũ hangĩkinya rĩmwe ũguo nyone gĩtuma kĩahĩtũka ũguo na ndĩ bara-inĩ nyambe kũrũgama gĩtuma kĩu kĩambe kĩehere na ritho hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrainaina mũno ũndũ ũrĩa nyitaga ngaigua ritho he kĩndũ kĩnyitaga ritho kaigua rĩinainire biũ ritho nĩ rĩrainaina biũ rĩa mwena wa right niĩ rĩranjĩrire njethe mbeca athĩnje na ndanakĩnjĩra nĩkĩona kana nĩkĩ kĩrarutwo rĩ niĩ ndambire ngĩtukanĩrwo niĩ ngĩamba ngĩikara mũciĩ kĩndũ ta wiki igĩrĩ ngĩcoka ngĩona aca reke wacha niende Kikuyu ndathiĩ Kikuyu ngĩrorwo maitho ndagĩtarĩ akĩnjĩra gũtirĩ ndakorire ndagĩtarĩ Mũindian Kikuyu ũrĩa wandorire wa mũico akĩnjĩra maitho makwa matirĩ thĩna me sawa ngĩmuona na mbona sioni akĩnjĩra hajui lakini macho yangu haoni shida rĩu niĩ ngĩũka ndĩ mũtukanĩre ngĩtua itua rĩa gũikara mũciĩ na hĩndĩ ĩyo maitho no mahũgũku njikarĩte kĩndũ ta wiki 3 cousin yakwa ũrutaga wĩra Thĩka akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria sister wĩ mwega ngĩmwĩra nĩ kwega akĩnjĩra rĩu rĩ kwĩna ndagĩtarĩ maraima na gũkũ Indian mena free camp gũkũ Chania Girls nĩwagĩrire maitho ngĩmwĩra aca akĩnjĩra thiĩ ũke niĩ ndiateire marĩgu ngĩroka wona ndathiĩ Chania Girls ndagĩtarĩ ũrĩa wandorire rĩ akĩndora maitho akĩnjĩra matirĩ na thĩna no nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩna kũu thutha wa maitho na kũu mũtwe kĩracukuma ritho nĩkĩo rĩraima nja na makarorana rĩu akĩnyandĩkĩra marũa agent thiĩ njĩkwo mbica ya MRI ya brain ndacoka mũciĩ tũtiarĩire marĩgu ũguo no ndekire ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica ĩyo rĩu nĩho rĩu thĩna wakwa wamenyekeire ti maitho nĩ brain tumor koguo hau nĩho wakĩrirwo wĩna brain tumor na rĩu brain tumor ĩno nĩ ũgũthondekwo nĩ manjirie nĩ makũhota gũthondeka na ngĩkĩambia process ĩyo ĩrĩa ndakĩrirwo rĩu nĩ last year mweri wetandatũ makĩnjĩra nĩ magũthondeka ngĩkĩambia process ĩrĩa yothe ndakĩrirwo ngĩthimwo ithimi iria ciothe ndathimirwo na ngĩũka rĩu ngĩtuĩka ndaadmitwo nĩguo ndekirwo first surgery ĩrĩa yanikostire gũikara thibitarĩ wiki 3 wiki 1 ya ICU na wiki 2 wodi pole otoguo mũigua mũtumia wakwa agĩtarĩria ũhoro ũcio njuge wega atĩ nĩ twageretie mũno kũringana na twaretwo nĩ ndagĩtarĩ wa referral na agĩkwo surgery ya mbere na ithuĩ twerĩgĩire surgery ya mbere nĩ gũtuĩka successful tondũ tũtiarĩtwo no gũgĩkwo surgery makĩria ya ĩmwe ũguo eko surgery na tũkĩhũthĩra mbeca iria ciothe twarĩ nacio hĩndĩ ĩyo na aratitũ magĩtũteithĩrĩria to mbirũ yarĩ igũrũ mũno hakuhĩ 700 ithuĩ tũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ gũgĩtuĩka no tũikarire no athiĩ aikare auma wodi-rĩ athiĩ aikare mĩeri 6 nĩgetha acokerwo MRI one kana thĩna ũcio nĩ wathira ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũikarire mĩeri 6-rĩ tũgĩcoka MRI na MRI ĩmwe nĩ 25,000 twarĩ na mwĩhoko mũnene mũno nĩ athondekwo na nĩ ahona result ya mbere yaugĩte atĩ volume ya tumor nayo nĩ 3.5 millimeter eko MRI rĩu rĩrĩa twathire tũgĩka MRI ya kerĩ thutha wa mĩeri 6-rĩ yoimire 2.06 na nyambe ngũrie nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ũngĩkorwo ũtekũmenya-rĩ tumor nĩ kĩ? Brain tumor kũringana na twatarĩirio nĩ ndagĩtarĩ tondũ twaririe mũno tũkĩũria brain tumor nĩ kĩ na ĩrehagwo nĩ kĩ ũndũ wa mbere matũrire ndĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa mangiuga atĩ gĩkĩmĩrehaga tondũ na maũndũ marĩa merire mũtumia thibitarĩ okanjĩranjĩria atĩ nĩ erĩtwo mũndũ angĩgwa agũthwo mũtwe kana mũndũ agũthwo mũtwe ũndũ ũcio no cause brain tumor na rĩu ningĩ kĩmũria atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩ wagũthwo ĩtwo nĩ ndikĩrĩ ndamũgũtha kana nĩ ũrĩ wagwa anjĩrire nanga mwana thukuru-rĩ hĩndĩ mwarimũ amũgũthĩte mũtwe
but ithuĩ tũtingĩhota kuuga atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi, tũtiũĩ gĩtũmi nĩkĩ, tondũ twĩrwo brain tumor nĩ nyamũ ĩhana growth, nyamũ ĩimbaga ĩhana growth, no rĩu ti ta growth tondũ ĩimbaga kuma na mũtwe thĩiniĩ, ona no wone gĩthukuru na nja no ĩimbĩte na thĩiniĩ, operation yayo ndĩngĩkwo nja, no ĩthĩnjirwo na kuma na mũtwe na thĩiniĩ, rĩu magĩtwĩra nĩyo brain tumor. Na ũguo rĩrĩa twekire MRI ya kerĩ, tũgĩciria thĩna ũcio nĩ mũthuri yarutire 2.06, kũmaanisha volume ĩrĩa yarutirwo nĩ nini mũno. Na in fact already nĩ atete ona thaa ici ritho rĩake rĩa right rĩtiona completely, nĩ atuĩkire blind ritho rĩake rĩa right. No nĩ twamoririe kĩrĩa kĩratũma maitho mahũgũke na kĩrĩa kĩratũma maitho more, na makiuga brain tumor ĩyo ĩthiĩte ĩkahihinya mĩkiha ya maitho, ĩruta information kuma brain gũtwara maitho, ũguo ĩkamĩhihinya, na rĩu mũkiha ũcio wa mwena wa right ũhihinyĩtwo ũndũ atĩ matwĩrire ritho rĩu okũringana nao rĩtingĩcoka rĩngĩ. Ũguo rĩu magĩtwĩra tũgerie mũno tũthaitĩre ritho brain tumor ĩrutwo nĩgetha tũthaitĩre ritho rĩa mwena wa left nĩgetha rĩgatuĩke blind. Tondũ koko magĩtwĩra ritho rĩrĩa rĩahihinyirwo rĩtingĩcoka rĩ, kũmaanisha rĩrĩ rĩngĩ rĩahihinywo rĩ egũtuĩka blind, ndarĩ hĩndĩ akona. Okay, thabarĩ ĩno otoguo mũigua mũtarĩria rĩ, niĩ ũndũ wa mbere ũndũ ũyũ kĩambia nĩ ndionaga tarĩ ũndũ serious, tondũ ona uma thibitarĩ, thabarĩ ya kuma thibitarĩ rĩu gũikara gũkũ mũciĩ, niĩ ndonaga ahũrĩra thimũ ndĩ taũni, na wĩra wa ndutaga nĩ very risky, nĩ wĩra ũrabatara a lot of concentration. Akahũrĩra thimũ akanjĩra mwana nĩora, na ngamũria mwana ora atĩa, tondũ rĩu mwana aumagĩra thukuru mathaa ma thaa kenda, akarehwo nĩ boda boda harĩa arutagĩra wĩra, tondũ arutagĩra gũtuma cukuru uniform. Rĩu mwana arehwo hau agaikara nake, mathaa ma hwainĩ akainũka nake. Ũyũ mũnene nĩ ahotaga kwĩinũkia, tondũ thukuru ĩrĩa twamũtwarĩte yarĩ hakuhĩ na harĩa twaikaraga hĩndĩ ĩyo. Rĩu niĩ ahũra thimũ anjĩra mwana nĩora rĩ, ngakũ understand mwana nĩora atĩa. Ngeciria njũke, tondũ rĩu ndingĩhota nginya kũruta wĩra, already mwana nĩora na mũtumia nĩ mũrwaru. Na he hĩndĩ anjĩra ũguo ngoya nduthi na ihenya ngoka mũciĩ, ndoka mũciĩ ngakora mwana mũciĩ agĩthaka. No ndikũmwĩra ndona mwana ngamba ngacoka wĩra-inĩ. Na akĩumĩra wĩra agathiĩ agakora mwana. Agĩkora mwana, na mwana orire atĩa, akanjĩra ta makaniĩ tuma nake hau na ndinamenya agĩthiĩ. Ũguo rĩ ndiahotaga kũ understand maitho make nĩ he hĩndĩ ĩrakinya makaga kuona, na nĩ ta mwana ũyũ rĩ nake no kĩũndũ kĩramũharũka nake akona mamu wao ndaramuona akauma agathiĩ. Ũndũ ũcio nĩ wa happen hakuhĩ maita matatũ kũnjĩra mwana nĩora. Ũguo nĩ gwacokire gũgĩkinya hĩndĩ ĩngĩ agĩcoka akĩnjĩra nĩ athecwo nĩ cindano ya macini. Na nĩ mũndũ wĩna experience tondũ na ngĩmũhikia ndamũhikirie mũirĩtu ũratuma, in fact ndamũhikirie agĩtuma uniform. Ũguo ena experience ya gũtuma na macini. Ũguo anjĩra kĩara nĩ gĩathecwo rĩ, ngaga kũ understand athecwo kĩara atĩa. Ngĩmũtũmĩra mbeca ngĩmwĩra thiĩ thibitarĩ ũthecwo tetanus. Na ũndũ ũcio ũgoka ũgathira oro ũguo. Rĩngĩ ningĩ akahũrĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndagwa, he hĩndĩ ahũrire akĩnjĩra nĩ ndagwa na nduthi. Ngĩmũria mũndũ ũcio akũgũithia na nduthi rĩ, nĩora, ona ti kũra tondũ niĩ ndathiĩ kuma nduthi nĩ kũrũgama ekũrũgamĩte, tondũ nĩ anginyia kũrĩa ngũthiaga. Ngĩthiĩ kuma rĩ ndona nduma, ndagwa. Ũguo ndinakinya thĩ no kũgwa ndagwa. Rĩu ndũngĩra nginya mũndũ wa nduthi tondũ ti wa mũgũithia. Ningĩ thabarĩ ya thibitarĩ, ngamwĩra thiĩ tũkarĩ na sister yake, thiĩ mũtware thibitarĩ athondekwo akohe handũ atihio. Nĩguo kuma hau ũkaigua akĩhe story, akanjĩra ngũthiĩte nduka, ngũthiĩte thoko, niĩ tamaka hakorwo na ndihĩtio rĩ ngũthiĩte thoko ndagwa. Ndinamenya ũrĩa nguire, no nĩ nyonire nduma nene, ndakinya mũrikĩ handũ harikĩru, ndagwa, ndatihio. Ũndũ ũcio nĩ wakoragwo ũkĩndanga meciria mũno, na ngarigagwo nĩ atĩa ũguo arenda kũmaanisha atĩ no wone nduma no ũgwe. Ũguo thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩ nditũ mũno, especially harĩ niĩ ũkorwo ndĩraruta wĩra na mũtumia nyũmba itaramenya ekũhũra thimũ anjĩre atĩa. Kwĩna gas nĩ araruga, ena ciana, ndiũĩ ekũhũra thimũ anjĩre atĩa. Ũguo ona nĩ ngaga thayũ, ngakorwo ndingĩhota kũruta wĩra. In fact wĩra witũ nĩ wĩra very tricky, tondũ nĩ wĩra wendaga wakinya wĩra-inĩ ũconcentrate, tondũ harĩa mũrũgamĩte ndũrĩ wika, mũrĩ andũ aingĩ.
uguo customer akiona ta we absent ta tari na shuri na wira ri athii agekera nduthira next uguo akoraga muthenya no wathira ndi na mbeca ona mutu wakwa titorahura wega yeah. Thengiũ mũno na no kũrenga andũ atindĩkĩra rũgano mũno no ũtwĩre rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ mũtwĩtĩte gũkũ nĩ ũndũ wake ithu tumwĩtire gũkũ nĩgetha tũhote kwaria na andũ a Endi wega andũ arĩa magĩtũiguĩra tha Endi mwega gĩtũmi tondũ nĩtũgeretie haitũ ũrĩa tũngĩhota tũng'ang'anĩte mũno nĩtwĩkĩte harambĩ na ti ĩmwe tweka harambĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twabangĩte harambĩ arĩ hĩndĩ ĩrĩa president atangathire atĩ gũtigĩkwo harambĩ bũrũri-inĩ ũguo nginya ecimu arĩa manjũĩ tondũ nĩ ngĩũkire na ecimu aingĩ mũno ĩyo nĩyo excuse ĩrĩa maheire manjĩra tũtingĩhota gũka gũkũhe mbeca tondũ president nĩ akorakara tondũ nĩarugire gũtigĩkwo harambĩ ũtiahotire kuona mbeca tũgeretie harata ũkona mũndũ arakwĩra nginya ngiri 500 ndarakũnengera ũguo twenda andũ a Endi wega arĩa mangĩhota gũtũteithia twĩna ciana nini na ciana cirabatara kũheo gĩakũrĩa na gĩthomo at least nĩ ũkona ũndũ wa mũtumia thibitarĩ athondekwo macio mangĩ nĩ ngũhota kwĩhania na mwĩrori nĩ wakĩigua na andũ aya nĩ andũ marabatara ũteithio mũno tondũ mũrimũ nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ tricky mũno nĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ mwĩna mbeca cigana atĩa nĩ kĩndũ kĩngĩgũthĩnia na nĩ kĩndũ mũrimũ nĩ kĩndũ gĩthĩaga mbeca kũrĩa na mũrimũ nĩ kĩndũ gĩtakoragwo gĩ gĩa gũthaka nakĩo na ũngĩona nginya mũndũ ũmwe ta ũyũ agĩita maithori ndũkanathake na mũrimũ na angĩkorwo hena ũndũ ta gũthaka naguo mũtũrĩre na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ mũrimũ ũngĩingĩra kwanyu mũciĩ nĩ mũthĩni na wĩke atĩ na ũmũgie takĩ na nĩkĩo njugaga handũ ta haha ndũrona handũ ha gũteithia nĩ wega ũgateithagia ũkahanda mbegũ yaku ta haha nĩgetha nawe Ngai agakũgitagĩra kũgĩa mĩrimũ nĩgetha mũrimũ ndũkanaingĩre kwanyu nĩ wega gũteithagia ta rĩu haha hena mũrimũ nĩgetha nake Ngai agamũgitagĩra na ndanakuona handũ rĩngĩ ũrũgamĩtio kanitha-inĩ fulani kana tiwe nĩ niĩ tondũ nĩ thoma kanitha kwa JCM na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ndiajoinire kanitha tene ndanjoinire kanitha last year na in fact ndajoinire kanitha ndathire ngĩarĩria atongoria kanitha ũhoro wa thĩna wakwa na makĩnjĩra wĩ mũgeni kanitha-inĩ rĩ tũtingĩambia kwaria ũhoro wa gũgũteithia nĩgetha gũtikahane ta woka kanitha nĩgetha ũteithio na ngĩkĩũria mĩtaratara ingĩenda gũteithio ingĩteithio atĩa ndĩ mũcirika makĩhe mĩtaratara makĩnjĩra nginya ũkorwo wĩ mũcirika mĩeri 6 ũcoke ũkorwo wĩ active na kũruta maruta marĩa marutagwo kanitha-inĩ na tondũ niĩ ndiathiĩte kanitha-inĩ in fact ndiathiĩte kanitha-inĩ nĩgetha ngateithio ũhoro wa thĩna ũyũ ndĩnaguo rĩ niĩ ndatuĩkire mũcirika ta acirika arĩa angĩ na ndarutaga maruta na nĩ ndutaga maruta marĩa mabatiĩ kũrutwo nginya thaa ici tondũ ndĩ mũcirika kanitha nyendete mũno wa JCM no mũthenya ũmwe nĩ ndoririo kana thĩna ũrĩa ndarĩ naguo nĩ wathirire nĩ mũtongoria ũmwe watongoria kanitha na akĩmwĩra atĩ no ũcio roho na ũguo gũgĩtuĩka megũka gũkũ nyũmba na meke investigation kana ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma na rĩrĩa wokire mũthuri ũrũgamĩrĩire welfare na agĩũka akĩoya rũgano na tũkĩhoya na agĩtwara rũgano kanitha-inĩ akĩra athuri a kanitha na komiti ya kanitha nĩ confirm rũgano rũu nĩ rwa ma na mũciĩ ũcio wĩna thĩna na hĩndĩ ĩyo nĩ gwakinyire nderirwo njeterere tondũ ũndũ ũcio nĩ watwarwo metha-inĩ ya bishop na metha-inĩ ya bishop nĩ final ũguo no bishop nĩ warearia oigire gũgũthiĩ na mbere na ũguo nĩ ta mũcirika ndahorerire na tondũ ningĩ mwĩhoko wakwa mũno ndwakiugĩte atĩ kwĩhoka kanitha rĩ ũguo ndathiĩ na mbere na gũtuĩka mũcirika wa kanitha no kwĩ mũthenya ũmwe nĩ kwaheanagwo bail cia nguo na ngĩhoya mũndũ wa welfare ngĩmũria onakorwo ndarutagĩra bodaboda tondũ ndona concentration ya bodaboda nĩ nathiĩ ũguo ĩkora rĩ ũrĩa ndona tarĩ risk mũno ũguo bail iria iraheanwo cia nguo rĩ ingĩheo bail ĩmwe rĩ no thiĩ tondũ niĩ ndĩ na connection njethe handũ ingĩigaga Nairobi ngendia bail icio na kũgĩhoteka ikorwo nguo cia ciana ũguo nĩ ndandĩkirwo list-inĩ ya andũ arĩa maheagwo bail na mũthenya ũcio Sunday rĩrĩa kwaheanagwo bail nĩguo ndarũgamirio no nĩ ndamakire mũno tondũ niĩ ndiarĩ njũĩ kana bishop ũhoro ũcio arĩ onaguo thĩinĩ wake no nĩ ahũgwetire akiuga na he mũthuri ũyũ tũrahe nguo bail ya mũtu bail ya nguo na mũtumia wake nĩ mũrwaru in fact
Ngwĩciria na information iria arĩkinyire Bishop rĩ ndiarĩ correct tondũ we aiguire auga mũtumia wake nĩ mũrwaru cancer. But tumor ya mũtumia wake nĩ cancerous, ti cancer. No akiuga mũtumia wake nĩ mũrwaru cancer na nĩ tuga tũmũteithie na mbĩrũ ya nguo nĩgetha akendi mahote kũhe ciana irio. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mbere wa kũgweta ũhoro ũcio kanitha-inĩ, na ngĩgĩa na mwĩhoko mũnene mũno. Na ndĩrarĩrire mũno ngĩra Ngai nĩ wega tondũ ũhoro ũcio ngĩigua ũgwetetwo kanitha-inĩ, ũhoro ũcio nĩ ndonire nĩ wathira. Na ndana mwĩhoko na ngĩtũmĩra Bishop message ngĩmwĩra we Ngai nĩ agũtũma nĩgetha ũnine thĩna ũrĩa wĩ gwakwa. Na ũndũ ũcio wagwetwo ũguo nĩ ndagereire gũgĩcukuma kũhĩtũkĩra atongoria a kanitha, rĩu akĩmoragia rĩu tũgwĩka atĩa. Ngerwo eterera no gĩkinya handũ ngĩnoga nĩ kũũria na ngĩkira. Ndakira tũikarangĩte rĩu ningĩ rĩ ngĩigua ningĩ Bishop anũgamia Sunday ĩngĩ after 1 month. Akiuga na hena mũthuri wĩtagwo Charles Gĩchira eko. Ngĩrũgama harĩa ndaikarĩte clip icio na ciĩho. Akiuga atĩrĩrĩ he mũtumia wa mũrĩmo ũranengerire aratũmĩire 20 ngũnengere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twagwetire ma mũrimũ, na agĩkĩnjĩra process iria ngũhũthĩra nĩgetha nyone mbeca icio. Na mbeca icio ndacokire ndatũmĩrwo nĩ mũthuri ũmwe wa kanitha ngĩmũria atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ ndĩcige akaunti-inĩ ya mũrimũ, tondũ akaunti itũ ĩrĩa tũcangithagia nayo mũndũ aruta kĩndũ tũikagia hau akaunti-inĩ tuone kana nĩ gũkĩigana, tondũ quotation iria twaheirwo nĩ ngũmĩtarĩria baadaye. Twahetwo quotation ya 1.2 hĩndĩ ĩyo. Akĩnjĩra aca mbeca icio rĩ nĩ cia kuongerera mbĩrũ ĩngĩ ya nguo, ti cia maũndũ ma mũrimũ. Maũndũ ma mũrimũ rĩ me metha-inĩ ya Bishop na we nĩwe egũtũ-advise ũrĩa tũgwĩka. Ũguo no nguo ndathire ngĩongerera. Nguo icio in fact ciĩ haha nĩmũgũciona, tondũ ndageria nginya kwendia nguo icio ngaigua ndirahota. Kona ndĩrahingũra nguo icio thitoo tũrĩ haha ciringi 100 mũthenya. Cuma ĩyo mwona hau nja nĩ ya kwarĩra nguo icio ndathire ngĩtũmithia na 7,000 thĩinĩ wa mbeca icio ndaheirwo. Ũgakoraga nguo icio nĩ ndĩrara ngaremwo nĩ kwendia, ngaremwo nĩ kwaria na customer nĩ tondũ wa kĩeha. Ngaigua rĩngĩ nĩ hũrĩrwo thimũ mũciĩ. Mũtumia nĩ ahũragĩra thimũ rĩmwe ta mũthenya ũngĩ ahũrire akanjĩra niĩ ndĩraũkĩra harĩa ndĩ na ndiũĩ ciana ikũrĩa kĩ. Ũguo na kwĩna mũtu na kwĩna irio na kwĩna kila kĩndũ, ngambindwo kũhinga wĩra kana ũrĩa ngwĩkaga ngoka nyũmba nĩgetha menye ciana ikũrĩa kĩ. Nĩ tũteithĩtio mũno nĩ sister in law, na rĩu nao marona mawĩra mao makinya handũ nayo ningĩ marona mabataro mao no makũbatara gũthiĩ gwĩka maũndũ mao. Ndikuga nĩ kũnoga nĩ manogete, no o mũndũ ena maũndũ make. Rĩu akoraga rĩu mũrigo no ndingĩkuire hamwe na mũtumia wakwa. Okay, rĩrĩa twathire MRI na tũkĩona tumor ndĩnathira rĩ nĩ tũrire ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ na nĩ tondũ ndĩthirĩte rĩ tũgĩka atĩa. Agĩtwĩra mũthiĩ mwĩbange mwethe mbeca mũke mwĩke surgery ĩngĩ icoke yaga gũthira rĩ nĩ arĩ cinagwo nginya tuone ũrĩa gũikara. Nĩ tũikarire ta family tukiuga tũgerie thibitarĩ ĩngĩ tũrĩ ndagĩtarĩ wa India. Nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa Hippocrates na mena mathibitarĩ gũkũ Kenya na India. Tukĩmũtwara resort icio na tũkĩmuohe rũgano na tũkĩmwĩra gĩtwĩra rĩu rĩ thĩna ũyũ na handũ acokio thibitarĩ athĩnjwo na ti sure bet rĩ kaĩ mũtangĩkĩmũtwara o rĩmwe India through my hospital athiĩ eko surgery ĩmwe aikare India wiki 3 oke gũkũ mũhonu. Ũndũ ũcio no tũ-encourage mũno, na nĩguo ndagĩtarĩ ũcio twamwĩra atwĩkĩre quotation ya thibitarĩ ũcio wĩ India. Agĩtwĩkĩra quotation tũkĩina ndagĩtarĩ ũcio India na quotation ĩgĩũka at least 2.2 twĩnayo ĩtatũmĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ 2.2. No tũra negotiate nake thaa ici tondũ tũramũria kana no etĩkie, tũtirĩ na mbeca, tũtirĩ nginya ciringi 200,000 ũngĩruta handũ nginya ya ticket tũtirĩ. Mbeca twĩ nacio nĩ mbeca nini mũno tondũ andũ no magĩtũcangĩire mbeca ĩgakorwo itingĩkinya ngiri 150. Tũgĩkĩmũria kana no ahote gũtũ-reducera cost ĩyo atũhe affordable ĩrĩa tũngĩhota kũ-afford. Agĩtũria mũkwenda tũmũhe quotation ya mbeca cigana, tukimwira at least 1 point something niguo atulire mweterere nĩ kũmũhe riboti tondu nĩ inyuĩ mũragĩetha mbeca mwĩrĩ muonete mbeca at least iria mũkuona rĩ na nĩ ũkwenda mũhe riboti. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega tondu tũraria na ndagĩtarĩ ũcio korwo no etĩkĩre ona korwo no etĩkĩre tũrute deposit ya mbeca iria igĩkorwo ikĩbatarĩkana thibitarĩ, mũtumia athondekwo ona kaba maikare nake kũu India mũthondeke
tumenyage hii no muthondeke ni mbeca tutari twambi gucurika mbeca handu hau ikara nyumba na murimu uria na guti murimu gitwara kliniki ti murimu gitwara thibitari no ikare nake nyumba painkiller tu ni aturagwo ni mutwe henda aturetwo ni mutwe ona mutwe urakire ira ni aturwo ni mutwe thiku ithatu fluently ndangihota nginya kuoya mutwe iguru uguo no kurira riu wara undu ucio na hena ciana nacio gwakumurira hau ri nducio kanjikira ruo muno ngoro oguo ni thabari ndaihu kwa ndagika ino riu murabatara mbeca cigana quotation ya twina thaici na ni gukunia quotation iratumirwo kuma India ni 2.2 tondu iratumirwo 4,500 USD 800 USD na 9,000 USD gucia cia convert ira almost 2 point something riu ni quotation ya twina no ni turari na ndagitari etikire kana no anyihie quotation iyo na ti ndagitari muru tondu ndagitari twatumire ndugu muno nake na ni aratwira ni kurora uria angika undu ucio batiri muno na korwo atwire ni nginya 500 uri tutire nacio. Pole sana ukuheana namba ya support tondu njui andu aya maratwirira haha ni na andu muingi muno makona tha na hena andu mendete kuhanda mbegu handu ta haha nigetha no matikane kuri thina-ini ta uyu ukuheana namba ya support nigetha mundu angikona uteithio no ateithie. Hena paybill na paybill yo oragwe hokara thika hau ni 247 basi ni goyanite hau na paybill number 247 account number kabasa kani account number ni 0726 027 831 paybill number 247 account number 0726 027 831 rekrutarĩtwa Nancy Njeri medical funds mundu no atume direct muno atume direct namba-ini ya Nancy Njeri kana namba-ini yakwa still 0726 027 831 irute ritwa Nancy Njeri Gacero na no tume 0707 551 788 yeah to ino ni paybill ene paybill 47 to 47 account number no ni 0726 02 78 31 ni tukumwandikira hau kienda na hii apart from uguo maybe gwetha uteithio kanitha-ini ri atongoria aria wa makimetete hindi iyo no kigerete kumakinyira kana andu angi ona kanitha no kiretie gucukuma tondu ndiugire kanitha ni aremwo ni kundeithia ndiugite uguo tondu ndiracukuma muno kanitha of which undu uria twaragiriria ti uhiki na ti gongona ria gucerekea ati no gitiki that wrong uri da expect kanitha no take undu ucio sana agenda icio tondu ndingi expect mutumia wakwa ringi God forbid ahuruke kanitha uke guthigira mutumia wakwa undu ucio no kona ruo mwingi muno na ndiui ingi approach it no rake ndigana no story ku expect no kinye hau no ni da expect kanitha no uke hindi teno ndita mushirika ria very active na muthuri wa kanitha thina wa kanitha ucio ngina thaici uri mushirika ndio mushirika very active kahinda kaigana atia wambirie gwetha uteithio kanitha-ini kuma January mwaka uyu na twimwe November uguo riu mieri yothe ngoretwo ngirigira kanitha no ndeithie official undu ucio bishop okire kugweta kindu mweri-ini wa September uguo niguo kire kugweta kuma riu hindi yo January na ni ngoretie gukinyira nginya atongoria ingi ni tukoretwo ngimateithia nginya ndamateithie siasa aingi tukoretwo tukiaria nao ta governor wa iguru ni governor wa gwitu akanjira ni gukuhe appointment yuke ndamuhora thimu akanjira ndi handu twina munene ndamwandikira message akanjira ni ngugwita atongoria tacio konaga matirandeithia andu ta governor wa Nairobi tondu kungirutagira wira ona kendana ndanari nake na message andu ta muni wa mundu ndonire ekire giko gia tha na ndikarigana undu uria ekire tondu ekire undu wa bata ni Kimani Kuria chairman wa finance wa parliament ni atuheire 50 na tuwe musango wake wa 50
na agĩtwĩra tũgĩe na harambĩ ingĩ na teno ya online rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ megũkorwo magĩtũiguĩra na magatũcangĩra na kĩnwagega kaũndũ rita rĩa kerĩ. Ũguo atongoria acio nĩ ngoretwo ngĩmakinyĩra but rĩu ũrĩa ũyũ ũhoro wa wanasiasa ngona matira respond. Na nĩ ngatho mũno nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ arĩa marathiĩ na mbere magĩtũmagĩra mũthuri ũyũ kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, anything kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, igana, 50, ngiri yaku, ngiri 10 ciaku, nĩ wega gũtũmĩra family ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra na tũhonokie muoyo wa mũtumia ũyũ, na akorwo agĩthiĩ kũrĩa India na akorwo agĩkwo surgery ĩyo, na thĩna wake wothe ũkorwo ũgĩthira, tondũ waigua nĩ merĩtwo atĩ angĩthiĩ kũrĩa India thĩna wake nĩguo ũgũkorwo ũgĩthira, na nĩ wega tũmũhonokie hau kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩgetha nake akĩhote kũrera twana twake, akĩhote nginya kwĩrutĩra wĩra wake, tondũ waigua nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra mũthuri wake, nĩ mũndũ hard working, koguo nĩ wega kũmanyitĩra ta rĩu thaa ici mena thĩna. Nĩ wega ngũnengera ndagĩka ĩmwe nake akĩambe akĩyarie kwarĩria andũ acio, mũndũ wĩ harĩa angĩkorwo na kĩndũ gĩake angĩenda maybe gũgũteithia. Mwĩroreri, nĩ ndĩrahoya ũteithio waku, ũngĩndeithia na kĩrĩa gĩnakĩo gĩothe, gĩ kĩnini ona kana gĩ kĩnene, no gĩtuĩke ũteithio wakwa. Ũguo ngũkũhoera tuĩke tu ũngĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno kana ũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, kaba tu ũngĩrũgama naniĩ, nake Ngai wa muoyo nĩ arĩkũrathimaga. Namba ya account. Mwĩroreri ũngĩtua kũnginya no ũkinye na namba na account paybill number 247 07 account number nĩ 0726 027 831. Rĩu rĩtwa Nancy Njeri. Kũu mwĩroreri kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo no akĩigua mũtumia ũyũ thaa ici harĩa arĩ, ritho rĩmwe rĩa right, nĩ right, ritho rĩmwe rĩa right rĩtiragĩkorwo rĩgĩkĩona, na makĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ angĩendelea gũthiĩ na mbere gũkorwo agĩikarĩte ũguo atakũrigitwo, nginya ritho rĩu rĩngĩ nĩ gũgĩkorwo narĩo rĩgĩte ũhoti wa kuona, na nĩkĩo magĩtũmĩtwo kũrĩa India, marakĩrwo magĩthiĩ kũrĩa India nĩ egũgĩthondekwo na nĩ egũkĩagĩra, na rĩu handũ wa magĩeterere nginya rĩrĩa maitho magakĩũra rĩ, na no akĩigua makĩũra nĩ makĩũra. Koguo ithuĩ thaa ici twĩ haha ũguo, kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nĩkĩo tũrakĩhoya, ũgĩkĩrie family ĩno onokorwo no 10, okorwo nĩ gĩbaũ, kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo na Ngai nĩ agũkũrathima. Koguo bado nĩ angĩheana marĩtwa full na namba, nĩ ũndũ hena andũ makoragwo nja wa bũrũri na no mende gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra, maybe no tũnengere marĩtwa full na namba ya thimũ. Marĩtwa tũrĩa ngugĩte njĩtagwo Charles Mũremi Gĩchĩra, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 551 788. No ũhũrĩre na namba ĩyo, na no namba ya WhatsApp, na namba rĩngĩ ũngĩenda gũtũma ũteithio nĩ 247 nĩ paybill, na account number nĩ 0726 027 831. Kũu mwĩroreri kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nĩ wega tũikĩrĩrie family ĩno, na nĩ wagĩkĩigua mũthuri akĩrĩ haha ũguo, nginya wĩra nĩ ũragĩthiĩ ũguo ũkarema, tondũ angĩkorwo mũtumia akĩrĩ mũciĩ nĩ arakĩmũhũrĩra agakĩmwĩra nĩ akĩremwo nginya gũgĩkorwo agĩgĩũkĩra, no nake ndangĩkĩhota gũgĩkorwo agĩ-concentrate na wĩra. Koguo no wega tũkĩmũikĩrĩria kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo, paybill ĩyo twagĩkorwo tũkĩnengerwo, na bado no tũmĩandĩkĩte haha ũguo, no ũgĩkorwo ũkĩikĩrĩria family ĩno na Ngai nĩ agũkũrathima. Ibuku riugaga wega mũno, gũtirĩ gĩkeno gĩkĩrĩte rĩrĩa we ũraheana gũkĩra ũkĩamũkĩra. Koguo kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, reke tũteithie family ĩno, no akĩigua nĩ magĩethete ũteithio kũndũ ngũrani, no matikĩrĩ maragĩteithĩka, marendekana kĩndũ ta 2.2 million, no akĩigua nginya 200,000 matigĩkinyĩtie, na mũtumia ũyũ at a very high risk ya gũkorwo agĩte maitho make mothe. Koguo kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩtũteithĩrĩria nĩguo family ĩno at least onao akĩhote gũkorwo akĩrera ciana. Twana twĩna mĩaka igana? Ũcio mũnene na mĩaka 10 na mũnini na mĩaka 4. Koguo mwĩroreri nĩ wagĩkĩigua nĩ twana tũnini, na no tũrakĩita mamu wao by the way. Koguo kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, na tũrahoya namba ĩyo twagĩkorwo tũgĩkĩra hau ũguo, ũkorwo ũgĩikĩrĩria na Ngai nĩ agũkũrathima. Chumamoto. Ona no nguga nĩ wega namba icio ciothe twagweta, ndigwĩciria he namba ũtangĩtũma nayo support yaku ikinye, tondũ ona mbere gũtũma no anya hena andũ manogagio nĩ paybill, tani paybill nĩ nogagia mũno, no ũhũthĩre namba ĩyo direct, na nĩ njũĩ watũma nĩ igũkorwo igĩkinya. Namba
ino nyandikite ha ino twandikite haha uguo kana ire waiguire kigwetwo ungihũthĩra yothe nĩ gũkorwo gĩkinya na ndĩrona tũgũthiĩ na mbere rĩngĩ DPP tũgũkinya hau niĩ no tiga kũmwĩra nĩ wega tũnyitire na niĩ ndĩmwĩraga kaingĩ harĩa hena thĩna nĩ wega tũkagomanĩra ithuothe tũkanyitanĩra twakũnyitanagĩra hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya thĩna tũkanyitana tũgateithia bamĩrĩ ta ĩno na twateithia bamĩrĩ ta ĩno no nawe Ngai nĩ akũgitagĩra gũkorwo nawe ũgakorwo na thĩna igana rĩaku no rĩgirĩrĩrie rĩngĩ ũgakorwo na thĩna wa ngiri 100 ciringi ngiri 1 yaku no ĩgirĩrĩrie rĩngĩ we ũgakorwo na thĩna wa ngiri 50 koguo nĩ wega rĩrĩa ndũgĩka wega ũgeka wega ũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ arona ũrĩa ũreka wega na nĩ wega tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno tũmateithie na nĩgetha mũtumia akorwo agĩkwo surgery na nĩgetha akorwo akĩhota kũrera twana twake wega na ndagakorwo nĩgetha ndagakorwo agĩtuĩka gĩtumumu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũndũ atĩ we nĩ ũronaga ta imagine rĩu we ũratwĩrorera haha thaa ici atĩ we atĩ nĩ ũrona thaa ici atĩ ndagĩka ĩngĩ atĩ ndũrona na kĩrĩa wabatarĩkana tu nĩ mbeca 2.2 nĩgetha wone na ũngĩacia kuonekana ihenya atĩ maitho maku nĩ mekũra biũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩa bata ta ciĩga cia mwĩrĩ gĩkĩara gĩkũgũrũ gĩgũtũ gĩkĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta ciĩga cia mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ koguo niĩ ngĩmũhoya mũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno nĩgetha onake Ngai nĩ harĩa kũrĩa guothe arĩ nĩ ekũmuona na nĩ njũĩ nĩ ekũmũrathima yeni ĩno nĩ quotation ya thibitarĩ nĩ ndona nĩ US dollars 4,500 ithe ti icio koguo icio ngĩ convert rĩ na hena icio ci maita mathatũ nĩ maita matatũ so investigations ici na ici na ici koguo wongerera tunazo kilo 2.2 koguo nĩ $800 alafu wongerere $9,500 alafu wongerere $4,500 koguo wongerera rĩ na ningĩ wa convert into Kenyan shillings gĩgagĩũka approximately 2.2 something koguo tũgakĩhoya we wĩ hau ũguo na wĩna kĩndũ gĩaku kĩnini no gĩteithĩrĩrie na bado tũtikuga ona kanitha ndũgĩteithĩrĩirie tokorwo nĩ maũndũ makĩingĩhĩte koguo we wĩ hau na no ũkĩhote maybe gũkĩririkania bishop ũndũ ũcio tondũ bishop nake tokorwo akĩrĩ na maũndũ maingĩ na nĩ akĩgwetete nĩ kaũndũ akĩũĩ koguo we angĩkorwo wĩ hau ũguo na no ũkĩhote nginya gũgĩpush ũhoro ũyũ nĩ wega tũgĩteithĩrĩrie mũthuri ũyũ nĩguo maũndũ magĩkĩagĩre na bamĩrĩ ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩcokererwo nĩ gĩkeno kĩa Chuma Moto. Na niĩ handũ na Chuma Moto TV ndĩmwĩre njĩtagwo Karanja wa Gatũa na tũthiĩ na mbere tũkĩnyitagĩra bamĩrĩ ĩno nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta VNP kana Gĩkũyũ Update nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta DJ Sonny M nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Kĩarie Kenneth kuma kwa Kikuyu Nation TV na nĩ tũkiuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Jeffersy kuma kwa Mũrũri TV na nĩ tũkiuma na mũndũ kĩũĩkaine ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV tũrĩkĩtie reke tũkorwo tũkĩnengerwo paybill ĩyo rĩngĩ hamwe na namba alafu nĩguo ngĩũke ngĩrĩkĩrĩrie tũnengerwo rĩngĩ. Asante sana. Ukienda gũtũma ũteithio waku no tũtũmĩre through paybill number 247 account number 0726027831 na no ũtũme to direct 0726027831 ona kana no ũtũme gwĩ 0707551788. Thank you. So thank you very much mwĩroreri witũ nĩ ũguo wakĩnyitanĩra na ithuĩ nginyagia haha ũguo na nginya kahinda kangĩ tũgakĩhoka nĩ ũgũgĩkorwo kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo teithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno na Ngai nĩ agũgĩkorwo agĩkũrathima nginya kahinda kangĩ rĩ kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV nĩ ngagĩtwo DPP.